Brian Kimani akuire mieri ina mithiru kumana na ndwari ya kansa, na hindi ya gukua gwake family yake yari na thiri wa thibitari ya Gertrudes wa milioni 18. Mweri umwe thutha ucio matihotete gucokaniriria mbeca njiganu cia kuriha thibitari niguo maneo mwiri wa Brian uria wakuire ari na miaka 14. Na uguo kuri tareki 11 mweri wa gatatu mwaka uyu magitua itua ria gutabania igongona ria kugira mwana wao uhoro thutha wa thibitari ya Gertrudes kuregana mwiri na ruo runene ngoro-ini ciao manyitanĩire na gutabania igongona ria mathiko ona matari na mwiri. The love I had for you will remain even without your presence. Rest in peace, dear Brian, till we meet again. Thutha wa kwendia indo cia mucii, gukomba mbeca na kuhoya uteithio kuma kuri arata na muingi, family yake yatigirwo itari mbeca kana mwana, na iguru ria ruo ruru magitigwo na thiri wa thibitari wa ciringi milioni 12. Koguo twa decide ithuĩ twatua twĩ family ta twathika mundu ona korwo tutithikite mwiri haria tungiamuhurukia tuthi tuigirire ihwa nigetha kiriro na kiha kia ngoro citu kiane ta kianyihanyiha. Makiria ma mieri 3 thutha ucio, thibitari wa Gertrudes riu ni witikirite kuneana mwiri wa Brian kuri family yake iria riu ithikite Brian ta uria wari wendi wao kuma o kiambiriria. Thibitari yugite ndereti ya kwaririria thiri uria family ya Brian iri naguo igucokereria thutha wa mathiko, ona gutuika family no ikinyiriirie ati matingiona mbeca ingi. At this difficult time, we pray that God will grant you the peace that you need to get through this. Our sincere condolences. Ngoro ni ciahuruka ona gutuika nduki thutha mangigicoka tugukirwo atia riu no ni ngimoria horo maukinyie mwico to ni uru muno riu rugendo ru ndakorwo ndire rwa miaka ino ni miaka ine na mieri 3 uturaga undu-ini umwe undu wa gukugia hakiri piu kugituka ati undu ucio no gucoka uthie na mbere mambie kundumira marwata mo maratumaga riu no thina mekorwo makinyongerera ungi makirumirira watho na mitaratara ya kuigita murimu wa COVID-19. Muingi wa itura riri ukiyumiria guthika Brian kuri aritana ria kuhurana na murimu wa kansa riikitio ni muthikabu wa kanitha wa ACK Diocese ya Mount Kenya South Charles Muturi, akiuga onaguo uhurano naguo ta uria COVID-19 ikirirwo. Ningihoya thibitari ciothe ciririze mĩĩrĩ ya andu aria mahingĩrĩirie na thirikari angĩkorwo mĩĩrĩ no irĩhĩrwo ona thirikari ikimirĩhĩre. Hoya management ya thibitari wa Gertrude metekere mbeca iria itigarĩte tondu nĩ twĩkĩte ũrĩa wothe tũngĩhota na community ĩno nĩ tũteithĩtie harĩa hothe mangĩhota matwehererie mũrigo ũcio ũngĩ wa mbeca icio na nĩgetha family ĩno ya Njoroge na nyina wa Brian mahote kuhuruka na thayu. Ngoro ni ciahorera tondu tahurukia Brian haria turendete. Family ino yumite na kuga matingihota kuona milioni 12 iria mararandurwo ni thibitari uyu. Riu ngoro cia aciari a Brian orondumwe na andu a nyumba yao ni ikuhorera thutha wa gweterera kwa ihinda ria makiria ma mieri 3 niguo guthika mwana wao, no ihoya riria mari nario no rimwe tu, korwo thibitari wa Gertrudes no mehererie thiri uria makoretwo makirandurwo. Handu-ini ha Inooro TV kuma Gatwikira Ndenderu kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.